ndu nginya ngona ta roho Ngai aruta wira na nyamu ici etagwo spectrum waima thini wa bad with you the magnetic field bad with you wari ke guchomokeo yes ni uguo ni muorano andu marario ni indo na makario ni andu aria matonyete into their lives yes and those people matonyete kana indo icio ciothe in their lives they are not blessings tondu kirathimo kia Ngai ri Biblia yuga thutha gitima go thutha niki kana maithori imu ne gaikara akeyuragia ikira no ya kuyuria kayuria ng'ombe yaku ari wagurite na mbeca arutako seumite ko kana ni mundu mwagonyete handu ngari yo ina mukaguo kuguru ri indi ko bigira wagurite na mbeca ciumbite ko kana gicuka akinya uru agotoka safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Mansaimo ni nani getwo Katta tukihomoka skim kana riganirwo ni Ngai wikaga atia urathimaga tugukira tene ona kwirutaniria muno kana reveal a secret yes ndamuhetire gukorwo secret ri muthoni me tumirehe hata gututeithia we muthoni ndurenda secret thank you thiri ndi atiriri nera imarwimbo-ini ruru ndukanariganwo ni Ngai wikaga atia urathimanaga ni Ngai wikaga uguo ngwire atiriri kiria kingi giothe ungikorwo wina kio which is not of the Lord yes you are in possession of it but it's not a blessing ndikani to understand kandaria githungu kiritu muno tikiritu no anyita kia DB ne kiusa bari ndo anyita ate ne Ngai urathimanaga no ukorwo na mutumia na ni muikarete nake no akorwo tikirathimo kia Ngai no akorwo tikirathimo kia Ngai Katta no ukorwo na ngari no anyita na ndi yaku nginya rogo buku iraiga ni yaku but it has not come of the Lord yes so it's not a blessing ya Ngai kana andu rimwe ni maerewaga na ndu kwena indo nyingi muno andu megwatirie na mena cio na tirathimo na muico by the way ni andu mbere roinirwo ati ona indo ciaku no ikugere ngero yes na andu wega maikaraga makiroraga ukeyuragia atiriri igiki angikorwo ni kirathimo kia Ngai ri yukorwo ni kirathimo kia Ngai kirathimo no gikuguthitherie ngeti-ini kiria Ngai akurathimeire no gikuguthitherie ngeti-ini Katta aza agora itare na uge muingire itana uge muingi wa ibuku ri wa mandiko ri kirathimo gikuguthitheria ngeti-ini na ukuiywo kindu kirathimo no gigwitage ciugo cia betie na emu na endi na iria ingi ciothe cietanago asa tareka tucoke oho no ukorwo na muthuri no anyita no muthuri ucio ri has not come of the Lord yes kwoguo we wina muthuri anybody else no onage ta wi murathime na muthuri no kuria irathimo-ini cia Ngai ri nduri record-ini tondu nduri muthuri tondu ti Ngai wakurathimire na muthuri na nikio konde gukurehera nyamu no akurehere merimu akonda gukurehera nyamu cia githaka ni nyamu cia githaka nyama porini wanaotaba kirathimo ri kingikurehera atia murimu kirathimo ri kingiakwera atia thimu kirathimo ri kingirega atia kwa kurehera ciana thukuru kirathimo ri kingihura atia mwaka mugima gitari gwa kiarara gwaku kirathimo ri kingikorwo atia na gitire gia gutwara nginya kwao you know yes ni wega andu makeyuragia tondu tindo ciothe iria twina cio ati tungiuga ni irathimo cia Ngai acha yes kwa indo twiyoyagira na igakorwo twina cio na Ngai ndangitinda agikugiria we oya
oya wajire uti handu kaigwa ati mugambo ume kaumite na iguru Ngai aregia na thamiri no hinduru iguru kaigwa ati Katta twe ugura iguru wone ni Ngai ona karumite ona Ngai aigwa tigana no cio ti waku kena takeu he's going to give you all the science nawe urute wira wa guthoma the science is as simple as that twina andu mena indo twina andu mena migunda iteirwo thakame moragitheti ari angi twina andu mena indo cia ciana cia ngoriai na atumia ndigwa menyiteire ona moko mao si moko-ini mao, but the big question is it a blessing? Twena andu mena thuria ne kwao watu nyanyire wisoko kurio muthuri aratu nyono kari mwana ukori oguo nake mutumia uri ungi nake ni ng'ombe arakama we no kurio rori oguo no raika kiu ni kirathimo Ngai ni ajikite wega ihinda riri ti Ngai ni andoreire ibataro ni andorete na ritho ria tha ni igwite ihoya riakwa akanengerwo mumemere kiura witagwo Katta andoreire ibataro kizmera giki agoco Jesu no ataithi no atware igokona riake ria ngatho ni uri ati maundu mekite atia maika manyorokete twina andu mathukitie nginya athuri ene muthuri ucio akauma gwake agatiga mutumia batiri undu mekana agatiga ciana na agacomoka na agathii so aria matakuwi ri maugaga atia murathime ucio arakoragwo arathimitwo ni Ngai ari muthuri mwe ndenda Ngai ucio wa muthoni ngwenda Ngai wa muthoni hindi yo tunyire nyina wa mburu muthuri agithira ka andu athia muiketie guoko haha ena maitho maitho maria manduma metagwo madiganga you can imagine kire muthuri atunya no kari mwana niguo roria ni mwana kari nguo ni nguo kwa Ngai ni nguo kirathimo kia Ngai Ngai undoreire ibataro Ngai ndoreire ibataro riakwa kwanda kagoyo horo no karora kiria giothe ungikorwo wina kio gitari kirathimo kia Ngai giticiaraga gititheremaga na gitiandandukaga in fact it shrinks na eventually it might end up finishing you completely indo taru haria hanyu tondu we ukiri na hinya ndio wambio gathagathagia mboito wanyu hau ndio ungeta kwaria na macibu kuu ndari angi limagonye umagonye uruka ukugathimura meri kagere nyambe thie ndirugwa ro cio ndukiritika nyambe thie ro cio ndukiritika ciana ciaku kaharagana gwaku uguo niguo guthiaga no andu aingĩ rĩ they don't know that niko ndakwĩra nĩ hitho andũ aingĩ matimenyaga twĩna indo nyingĩ mũno itarĩ irathimo tondu ona tigwĩtia twetirie Ngai aca tigwĩtia twetirie Ngai aca twagereire njĩra-inĩ citũ nake Ngai agĩtũrekereria tondu God can only control you within your presence yake in his environment that's the only time that God can control you warikia kuma wathi astray unless uria raisi ucoke wathi riu kuria weru-ini ni uguo ndu nginya ngona ta roho wa Ngai aruta wira na nyamu ici etagwo spectrum waima thiini wa bad with you the magnetic field bad with you warikia gucomokeo ni uguo ni muorano andu marario ni indo na makario ni andu aria matonyete into their lives and those people matonyete kana indo icio ciothe in their lives
they are not blessings. Todo kirathimo kia Ngai ri Biblia yuga thutha gitima go thutha niki kana ki kana maithori imu ne gaikara ke uragia ekira no ya kuyuria kayuria ngombe yaku ari wagurite na mbeca arutako seumite ko kana ni mundu mwagonyete handu ngari yo ina mukaguo kuguru ri indi ko ingira wagurite na mbeca ciumbite ko kana gicuka akinya uru agotoka kaya ya muda maguru niki yes kugura gwira bavu ri wakite tairo icio wagurite naki bia warutire bia ku todo kirathimo kia Ngai ugwe ndakwira gitiumagwo thutha nikieha ona kana maithori. If it is a blessing, it is going to be a blessing. Ugwe niguo gukoragwo no riu wenyiteire ka mundu agora reke nyinoke kamwera ona ni ne kakai ukara gwa kwari oka baby oka ona tala uma ugacenjia nguo yes wekira nguo haguhi acoka kamukomera githuri hau gitini wacoka mwikirira ndere mairie ndete ciana ciake ri nä irå mainagärwo nä å rä a irahå thimo kamehinya nä irå ciinagärwo nä kåmandu wa turako aigaga cithiaga kå rora må ndå kä rabu gwätia mbia cia cukuru fees kä rabu wagwätia cukuru fees kä rabu tondå cukuru nä iragä cokwo na ndå rä wagä coka må ciä no nawe reke ngwä re no igua gå thecana gå nginya na tå hiå I'm telling you yes na kå rä ugaga atä må ndå aroragire må tumia wake na areyå raga maå ndå macio nä maå ndå magä gå kå rorwo må no because men are spirituality thĩinĩ wamo there is a lot kana ukaigua brother nĩ ciathecana na tũhiũ there is a lot no ithuĩ tũroraga on the face value how tu nĩho tũroraga on the face value ask yourself na ũikara ũkĩũragia na jiuliza maswali wewe ũhingĩire gathuri kene na jiuliza maswali wewe wateire gwaku wĩ mũthuri ugitiga ciana uciarite kuma muthirimo-ini waku ucio mwi nake ri ni kirathimo kuma kwi Ngai no uge ati ucio ni Ngai urakurathimire ucio ni Ngai urakurathimire urugame mbere ya andu uge kana ona we ngoro-ini yaku wiri uguo ngari utwarithagia ibarabara ri yes ni ukiraga ukeuria kana ni kirathimo kuma kwi Ngai haria woikaraga ri ni kirathimo kuma kwi Ngai kuria wandikitwo wira uria wakwandikire wira ucio rutaga maratathi maria we namo yes no ni Ngai wakurathimire wira ucio no era kuragia ciuria ici tondu turathi uguo na confusion utige no horo ucio tikero mandi tuoka na ngoma itene ngoma twari akaigije uguo uguo mekuga wabia kuria ciuria icio na mundu aramenya ngari ira twarithagia ni kari arendirie akigonya mundu kanyamu handu uguo na ndamenye kana kanya muka mundu endetie yes oria hau ngoma iriku icio mboka nacio ira magire guthie kunja kanitha-ini maregete kwirathima niki njangiri ici andu uguo ri gatondu muthikiriria guku kwina mbia Kameme uyu agikirwo ni uria arwarite na riu aramuria Ngai no kanu mama mwamenya thakame yakwa ndera circulate in your veins ondu bangi mekiriga ndina thakame yaku na ngaruga waka kwihandira edi taririkana riria warwarite ya gutirikire murata madarutirwo thakame mogikirwo wi hakuhi gukua ni ndakuheire thakame I gave you blood yes koguo thakame yakwa riu thaa ici turaria ni irathiururuka mwiri-ini waku na ni ndina thakame less yes ni undu wa you no kanuma kai ma
rutikiriaga no gukerai ukagiroka uria kari atia ne arenda due diligence iyo na ugiteithania na rimu ni atiriri ugicoka no giteithania na thutha ucio tukiamba kumenya mbere uri mundu ni kanyoni muthemba na njiguaga he ndureke nguhe uhoro atiriri ndu urona kesi oro iyo nie njirigite kuigua rugano na rukimakia muno rukimakia tondu he story imakagia mundu muthuri na mutumia ri wake ri na ti andu akuru no rika riri atiritu na ni aguku bururi witu wa Kenya tija wa bururi wa Kenya ni aguku muthuri arwara muthuri ni akatia ni arwara mbere ya COVID nona mbere yake COVID ni arwara riri arwarire athimangwo ni ndagitari ma muthimari makiona thina wake ri ni nyamu no itagwo kidney higo nio ina ki ina thina ciena thina na gwituika atire no ambiririe nyamu no itagwo ki dialysis na ambiriria guthondekwo ni kindu around 2018 hau ni ambiriria guthondekwo na no mundu munini riu ri wakirwa atiriri macokanira makirana riu ri reke itwike atiriri tumenye no ngihe mundu ki higo taru ko gituika ati nduretherwo higo ri ndiuka ndu amenya higo uyetherwo higo kainge na kainge uhoro ucio tondu we na family yanyu niwe muwi andu ara mamba guthimwo ni ara magukuhiriirie nigetha mumenye kana iguko iri compatible kana no ikuingirana mbere uthiete ku boito wanyu ri nwe nyina ngare koragwe muthime nukororwo kana na muthuri wake akue anikiro akira kauga na akarwa gutigwa hawa gisurvive na higo emwe ola ngakwa ndagwe riu we no akamala mwasi riu ri higo ambiriria gwethwo no ngituika ki compatible no ngiheana resort cio yo ri igaikurukio South Africa nigetha ithie karoranirio kundu kuriku kundu kou na resort na igucoka na igakionania mundu ra manyitana na ikioneka wega ati gathuri kau ri mundu ra mangiotana nake wega ni muka nicio iraingirana riu wega ka oi wego kwai iraingirana na wega o la muka na muka anyita haya na tondu ni wandu makiri no rata na nduguri mutumia ngimwira riu ri nie to no kwendete ri tugike atia reke ne gukudonitira haya bietwo tondu higo ikaitie kagirirwo guku kainge thio igwa ni India igwa kainge kagirwo ngudime ya guku ni kende kurutwe kagirwo India ka guku thia ne kure kundu ni ciekagirwo no anga ni it's an expensive affair no ndugigirwo level 5 asa dio jigwa ni ciekagirwo no it's an expensive affair ndugigirwo gatundu asa kala kiabu ukorere muiru ra karuta mukagu agekera hariwe kala bena ndungu ndi naigua kala ukorora matiri ari aigu eri baota kuruta rwari ugu itagicenjagirio guku kira njiguaga ri ni expensive affair na is for few kogo andu aingi mathiaga India no igwa ni hindi yake ni hindi tutakinyite COVID ni mbere ya COVID 2019 ri mundu na mukari maingira ndege mathie India anyita higo cia katia cia cenjanio uyu arutwo akidonatira murume ndimenya gora ikirutagwo tondu ndikire expert mwena ucio na ndiwe kana uri uraheo kana ciohagirwo igatuika ithatu butu tie guthie maundu tekini kove ola ndio ata kwa riajiro ne mani so dio mathie India riu macoka ri
macoka na mundu mwikire ki leu muthuri ni adoneteirwo higo adoneteirwo higo na mutumia nake agitigwo na higo emwe that is in 2018 yes 2018 ne hayo ki higo he ndawa inyuagwo anyita yes warikia gwika atia gwikirwo higo gwĩcia nĩ ũndũ wa compatibility yo na higo ndĩgatuĩke rejected nĩ mwĩrĩ waku nĩ mwĩrĩ no ũmenye nĩ yamuka gwĩrege harĩ ndawa cia gũconfuse mwĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ ndũkamenye higo ĩyo nĩ yaũ wanyita anyua ndawa 2019 rĩ nĩũka 2019 rĩ mundu ucio akiri sawa biyo riu na ni acokereria maundu ona kwe mundu ramenya no anyamu emu aca ona ni akuhutia kanyamu no ndekuhutia muno akahutia cuba cigana cuba igiri ageka atia akeinukira githĩ mundu ucio ndakembe gwicocera ici na andu 2018 ino gatagati-inĩ atia kaka mweri wa 6 ri acemania na muhiki o gugu andu-inĩ village wanyita na magĩa ki magĩa ndugu ya kiwendo wanyita na nĩ mũndũ ndĩ aringi tondũ aratwara higo ya mũka kwene yamenye na higo ĩmwe nĩ mũndũ ndĩ aringi ciake ciothe nĩ ciambĩrĩte aro ya mũka akamĩraria kwene ta njĩra ruo rũhana atĩa yes nĩ mũndũ very daring nĩ mambĩrĩria mũcukacuko wa kifamili na kifamilia anyita uhoro wahana ta escalate ri oya tuindo twake oya tukuo twake na higo ya muka athie kwa thamira kwa muhiki athie gitwe kwa muhiki anyita nĩambĩrĩria kũrĩra maica kũu nĩagia ndagũikara na mũndũ ũramugia bas 2020 rĩ covid rĩ githĩ ndĩoka ya mũraga arĩambire kwa mũka nĩna higo ya mũka ndondũ kwĩ maũndũ meruo thima gũtirita thekagwo no imagine ukwite na higo ya nyina ngaire amenya tiga no o karate koci waku yo yake ngiri muoyo aba makere nayo ngiri nayo Wabira wakwira kwa mwili na wakwira kwende ndũnakwira gwaku wathamire gwaku watigire gwaku gĩti andũ waku kiuma thutha wa kũhona thutha wa kũheo higo nĩ mũkanguo ũkĩmũtiga ũkĩthamĩra nĩwarikana andũ acio mathikagwo nĩ andũ a thirikari athikirwo ũguo na andũ mokaga mekĩrĩte nginya mayo mangĩ ma maniũrũ mũkaigire ndangĩkĩra indo cia mũthemba ta ũcio agethike Dathire nathikirwo kwa mũka aca nginya bamĩrĩ ĩgire atĩrĩrĩ nĩagũrĩrwo hagũthikwo ĩni athikirwo kaburi kaburi cia mũingĩ rĩu ũkũkwĩraga atĩ tiga rĩu thakame tiga rĩu kĩ thakame na rĩngĩ thakame ndĩkorwo ĩrĩ nyingĩ rĩngĩ wĩkĩndwo point 2 kana 3 ona thakame ndwĩ mwĩrĩ waku ikaragwo gĩkĩragwo ĩngĩ ũgĩthondekaga ĩngĩ tondũ nĩũrakĩrĩa rĩngĩ indo cia matunda na andũ thakame gatuĩka replenished no nĩwona higo no ĩrĩa ndũrĩ waigua mwĩrĩ ũthondekaga higo aca koguo higo no ĩyo yaku yabĩrwo nĩ yabĩrwo ndarĩ ũndũ angĩkwĩra akwĩre atĩ higo ĩyo atĩ thutha wa mĩaka 2 kana 3 atĩ nĩrathondekire ĩngĩ koguo higo ĩyo nĩ yaku rĩ mũtumia ũcio aigire ndangĩthiĩ gwĩthika ndagũthiĩ gũthika higo yake ariĩ kwĩaga ũũ nĩ kũrĩ kaimatu-inĩ ũtaconoraga arĩa nĩ mamwĩhokete na ti mwaganu
Wamwe hoka ndoke katia. Ndoke saya. Yes. Ekole kai. Matuire. Yes, ndatiganageria ndo akera mamuyokete. Roana. No, we have got evil people. Yes. Evil. Yes. Evil. Tauni nyina waboro na ngehe rwara. Rwara. Yes. Twekate ndwara ni yana kwa mundu ndagakue. Akadiki matondi ndari kana ngithire. Yes, wina rwara rwa. Yani ni araguteithirie. Yes. Na rwara hena kiga giake kimwe thiini wa mwiri wa. Neo itagwo cheating. Yes. Ngumaga. Wena indo cia mundu. No agi. Othiere. Ni kiugo kiu kianderehirie andu be uiru. Yes. Ya mundu no kamera aria kwene. Na your brothers, your sisters matingiakuheire. Matingiakuheire. Mutumia yaku no watwikire te yake na yaku no cirutire wira. Na irutanie wira. Yake no irute wira thiini wa mwiri waku. Na agikuhe. Yes. Agitigwo na emwe na agitigwo na wathe. Atoi kana yake no irege kuruta wira nake. No. Wena madamu waruta nguo ndi kuona haria kahiu kagerete. Amwe ne rithathi. Ndoke mwande higo. Tondu magisa bari athutha ucio. Magisa bari athutha ucio kamwe. Akona ndutemetwa. Kamwe ne rithathi. Ende mwagiraga ngombe na guku kiria. Icio bagurete. Ni kwara. Garubatura. Twaranago ni shifter. Ni Ngai. Yes. No kamwe ni Ngai. Ate matiahutirio mara. Nie no ndi tu ndatigarire hari andu acio moragire tereba na kandainya cia gwitu. Ndoiguire? Ndoiguire hukusikia? Hujaisikia hiyo story? Mimi sikusikia, lakini unajua huko hiyo side hiyo kuna story mingi zinatoka za mabuduki. Hii ni risasi na hii kwanza hii ni AK47. Ndio ndeka hiyo. Kahigo ya kahigo mutumia yake kwa. Eigereirio. Kahigo ya mutumia yako eigereirio. Atonya hiyo na wenagia tumia huko. Aikigo kwa dire rithathi. Waruta zati kwao. Waruta zati kwao. Arumerende ali. Criminal ya. I don't know. Nihana due diligence. Yes. Nihekwa na due diligence. Kega kia mundu ti kindu gia kuneana oro ugu. Aza. Na ni higo. Umenyere kwa jari kuma hau. Yes. We watigwo na emwe. Ura operate na emwe. Na ndoi na tonginye korwo ati wa ni kindu kiruo mihete ati nigethere kuruta wira. No menye hindi ukendikirwo indo irio riri ano irio tari yaga. Yes. Uhingagirwo nginya njohi na waini na ndu. Kindu gethe kinginogia kiria kidi. Tondu wari watigwo na emwe. Watigwo na emwe. Atigwo na emwe. Yes. Na ni aringa thi ndungikimera tondu ni ikuera nginya yo akua. Akuire nayo. Mutigakamathike nayo. We gutire rugano tanu. Ni oraga higo yaku. Ni kuraga oraga. Yes. Then you sit here and tell me that tutire na saitani ukoragwo guku. Tondu he maundu tu ukoragwo kona atiri either uyu ni cora kana muhiriga kana mbari. Ya andu maikoro me so don't care. Yes. They have no feelings. Yes. And they have no conscience. Matiri kindu mena kio thiini wao. Tigari no no hetwo higo ndwagu kumicerithiria. Yes. Mutumia gwa gwete higo. Ndwagu gucererwo to umenye higo yake uracerithiria. Wagu kumiinukia tene. Yes. Agaikaraga nayo we hakuhe nake ni aramenya indo ciake cie sawa. No riu ni nginya kurara na kwago kuinuka pio na guthama. Yes. Eyo mutumia ucio haria akoragwo ri nakuona ruo runene muno. It's very painful. Na ugaga no ko mundu hihi no ko niinuka gwakwa manyamwe no ko ndangiamiuragire agire nayo agire nayo. Yes. Tondu riu mucanga ngikoci wa guthi kunyithwo ni covid ndangianyithwo. Kwagiragia anyiterwo irabu-ini ori ciku anyitagirwo kuru.
Mena andu mahingagirwo. Mena kakau gake. Agamutumia gake. Nekai. Nekai. Ndare hageria andu ake. Macio ne maithori makwa. Maithori na ruo rwa India. Na ndawa ici ngutura nyuaga. Ate ici ni ndawa ndiranyua. Ni ndu wa mundu utari ho. Mundu utari ho. Agwirire kwene. Na makimugurira kabuci. Agithi kwende andu cio mekiraga indo icio ciake. Waiti. Kai, uthi tatheka o. Kai ati were. Agikuire. Kai ati were. Okwe guku studio agithikiriria. Atuhurite ngudi. Nigucigwa tutaracigwa. Athira kukuria kuo mathia. Atuhurite ngudi. Tuhuro ngudi agitukombaga. Tutokombo. Aria itu. Agithira wega. Ucio no mwira uruke horo. Aca. Yeah, maundu maigana hasta forcing. Yes. Kogo wira witu no wagwikatha kumucokagiria ngatho ni kumugatha na ni kwa wira wa witu ni kumugoca na kumucokagiria ngatho we nake akarwaga na our enemies. Yes aria towe na aria tutoi na aria perceived aciothe. Yes, anafanya hiyo kazi kwa sababu yako ngangari upande ule. Ni maundu makorwo me sawa magaikara wega. Na ni undu uria ringi maundu mathiite na mbere mathiite na mbere macenjetie ni maundu mathii na mbere macenjetie by the way. Maundu mathii na mbere macenjetie na ni macenjetie tondu ndakora ni macenjetie ni njui nginya mundu ahikitio ni muhindi. Ni ko Nairobi no atari ukoraihu majini uhikitio ni muhindi. Tari muthodi ahikitio ni muhindi na agakena muno. Akena pio. Ndo ya muhindi wena muhindi no wathi na ugugica nginya ndu marigwa ni muthungu na ni bai. Yes. No riu acio ndo iri matiari na uhoro ucio riu munene wa unduire wao maria hindi. Tondu unduire wa muhindi ni atiriri muthoni angihikio ni muhindi tari hindi wonaga haha ri nyina wa mutungu no akorwo ena kiangi nene muno makahura mburi magitwara kwa muthuri na ng'ombe matware kwa muthuri tondu gwe niguo guthia niguo guthiaga tradition yao ni tradition na culture yao na ngwĩcia wanakiona na nĩ ũyũ hĩndĩ kaingĩ na kaingĩ ona ndũngĩre kũhikia mũhiki wao. Nĩ hinya mũno rĩu makoragwo korwo rũgamĩte no ũmwe haha kĩanda gĩkĩ kĩ haha na nĩguo mendire kwaria na itũ ndindona andũ a mũthemba ta ũcio ni aya me haha thĩ thiũrũgame no ũmwe hau mũirĩtu wao ekũrara akĩhũrwo mbara atarĩ ona nĩkĩo marerana nĩkĩo mũkwĩranaga nake. They are like that. Now imagine a situation tondu hindi naguo riu ukiri tofauti. Tari wake wako ime haha athie kundu ta India. Na kwa scenario tondu maundu ma no matukore to twina ciana. Neima ande athie kundu ta India ni gugithomagwo na kugu hindi ndugeciria ati ni ukoragwo wi umwe o hindi uthiana na nyamu citwetagwo caste. No anyita irathi ciao cietagwo caste irathi ciao ni akihika kana ni akiona mundu wa mwenda aruhinde muhindi arume acio hindi acio ni akiwahunduka na guku na hindo ni akuria ngorane na muthuri na kou ngimwira ni sanie ndamurathima yo ngimwira ni sawa ni oka oka na muhindi ndithiguo wewe hare hanyu hetagwo kiria
Ala muigara na ngoni. Yes. Uhurukite o hau. Na mwana ni areka atia? Yaroka. Ni aragiuka. Gucera. Gugicera. Thutha wa miaka 5. Na ni mararuka na muthuri. Athiite guthoma. Era miaka 8 tondu athiite guthoma gicoka akiona muthuri na kuu na akiona wira. Yaroka gucera akiona agiuka na muthuri. Yaroka na muthuri. Yes. Yaroka era nginya kana. Era nginya ki? Kana. Etagwo patero. Kana vimaro. Neoka? Yes. Na neoka wika? Aroka na muthuri na kana. Na thuri angeri. Ahindi. Oka. Nioyo wacio waguka mamoke na thuri eri. Wera mugutho urukite. Igua geti kekere aguru. Mena tegithi. Eri. Matioka na ici cia kuma kora JKIA iko ici cia yero. Yes. Ticio marari nacio. Ndithiguo. Yes. Na githero ndo gukihurira. No kihurira thuri angi tondu no akigea na ageni. Yes. Na ano kondi ugugithinjite. Tondu ni akinjirite ni aguka na meguka mari andu 5 kana 4. Ndunginjira ageni ni meka atia? Ni makinya. Gioka muthuri tondu riu ndagitiga gwari wiki. Tugakiona o hindi. O ne vimaro. Patero. O gerake no. Ne adani. Pero yes. Wajita. Tugakiria. Na tugakihuna. Na riu uyu mwana wakwa riu twagukikena. Na guikenanira. Introduction ira andu cia thire cia ikurukire. Patero no muthuri. Muthuri agakirugama. Vimaro no baba wao. Na adani ni mama wao. Dani ni aniko. Aniko akarugama. Akiuga ona ni twabangite guka tene. Yes. Ni kuria ihinda riria rironekire ni riri. To riu ringi ni riagire kuoneka. No twabangite gwika atia? Guka tene. Agacoka muhuko. Wanyita. Yes. Akaruta karatathi. Kandikitwo indo iria twaguo kumane. Gathi roki haria thuri ere ndaurira. Kimunyu gitonga. Devi. One gera ngoni igwa ngoma. One ngoma ri. One ngoma. Oi. Nega metetie nginya ndaere mekira na guku. Etago kubero. Handikitwo nginya kubero na mburi cia uihwa. Era kagoti kagiria na ruhiu rwa njora. Mokite maunite miti. Yes. O enyewe. Indo icio ciakwa ciothe kindu gitagwo estimate. Ni milioni 3. Maga estimate maga ni milioni 3. Na kuringana na uria magikoretwo makirwo ni wa ngariri. Mbeca icio ndungiaga no ngiaga ri. Estimate yanyu no mwike harambe marengerwo mathii kuria meguthia. Ona nikio kiuma gitumi kinene gia kumaria guka. Nigetha mwana waku etikirie guthii na mbere guikara na muthuri. Guikara na patero. Na patero. Yes. Tukauma nja. Tari ithuĩ turagura. Na nĩ ma nĩ ithuĩ turagura. Tukauma nja. Yes, rĩu nĩ nja wa gate. Mwaigua atĩa na nĩ gwaku? Maundu macio tondu ithuĩ matirĩ matukora. Rĩu we mwana nĩ arakwĩrĩte ũguo atĩ ũguo nĩguo mekaga. Atĩ aca nĩ aranjĩte no kamaroka gũcera. Ndiguaga nĩ mekũruta kandi ĩyo ya kare. Demahitha white kana ukire we mwana we atigwo guku hatire thina kana utangikire muri kurera kana kau gake onako ni kamuthungu ureke acio macokio mere ni aricoka athie akamuthuri ukigwa muthuri we gutithia goguo
we atiri no igwa be ucio ni mundu ndungigira githemba kundu ngiambia kwari ugo muthuri no nginya tobe tumenye ura tugwika ndungikoma matigithukania na mundu ucio no igwa maikarite miaka 8 kuma rire umire guku aimire guku ni moaine mathomaga nake maicoka makihikania ne wira na ku ni we thanyira ngari ire ijire ndo ciana kuici batika matangiro ngerekanire na ku ndazirie mwire thura ndazirie ihe muguranira mwire thura kuranira ki oganoria maitho maku na iguru we uteithio wakwa umaga kuri we riu wala ni onania ukoria mwari gwate ni makwirite ati ni ithuĩ tũgũkũmaraciria nĩ ngoragwo njũĩ tondũ nona rĩu nĩ njikarĩte kũu nĩ menyete ũhoro wa tradition ciao nĩ tondũ ona hena brother yake ũraracagĩrio nĩkĩo ũraigua mauga nĩ twaremereirwo nĩ gũka tondũ nĩ ihinda rĩu indo ciarehagwo areheirwo kĩ kũu marehagĩra mũndũ njogu atĩrĩrĩ atĩ areheirwo riko na nyũngũ arĩrio njogu na tũnũgũ tũnginya na makĩria na cuka na macuka ni kwari na soda cia atumia na gikunuri akauri wayathi boga horera njira mburu guku giitire na nduma ukuna toyeto magerire Ruracio tarakare kugwita magerire Ruracio twija ona twija ati ona twija yes ati mwija twija turigirwo riu turureire moka maunite miti na tutigukio uguo niguo maroka ithuĩ tũkoka gũkĩrĩanĩra na mbũri cia ũihua maretia thate tu ati kwĩharĩirie cia mũhĩrĩga nĩ itindi tigo kiharĩirie yes rĩu marenda atĩa tũtimenyete twĩnja no nĩ ndaigua makiuga marenda atĩ flight yao nĩ oke maiga flight yao nĩ oke megũgĩrĩte Ruracio macoke nginya mũirĩtu ndahatigwo marathiĩ na matitigaga nginya mwana nĩ megũkĩte na mwana kagĩire nginya mwana na kĩhĩ kĩmũthũngũ ona nĩ gĩkĩ atĩ mekaga atĩ na thikũ 4 nĩ gĩthondeke ũrie maũndũ mamwe no matũkore mũno raithi mũno ciana icio ũrona mũndũ wĩna mwana hau na nĩ ũraigua atĩ nĩ araumagara agathiĩ na gũkũ nja ciathire cia ikũrũkire nĩ kĩndũ atagĩkũrehera raithi mũno egũkũrehera nginya mũnjaruo yes na nĩ wĩra rĩu thaa ici matirĩ na tribe aya mekuo thaa ti taithio atĩ tũgĩkora nĩ twaikaraga ndĩ mũgĩkũyũ ona nĩ weragwo na ũkaigua mwanyu aiga gũkũ ndingĩenda gũkũ ndingĩenda mũndũrĩrĩ ndingĩenda ndũrĩrĩ ona nginya kũrĩ andũ matigagĩrwo nginya irumi icio gũtikanaikia ndũrĩrĩ na gũtikanahikanio kwa ndũrĩrĩ rĩu ũrareherwo mbai ũgacoka ũkoria mũtumia mwarigu atĩ na rĩu mekaga atĩa na kũrĩa wĩra wao mũnene nĩ ũrĩkũ ũkaigua atĩ mathĩaga mbakĩ tena wathiia rĩa mũno mbakĩ rĩa kĩganda kĩrĩa kĩnene nĩ moĩkaine ũkerwo no ngugu one bamĩrĩ yao nĩ ũĩkaine India bamĩrĩ yao nĩ ũĩkaine India mathĩaga mbakĩ no maretia mirioni 3 kwĩ mũthĩni na matiratiga matienda gũtiga rĩu tũgagĩcokanĩrĩra tũgũgĩka atĩa tũkĩgũre ũ mũirĩtu rĩu mũthuri we wĩna ta cigana rĩu niĩ tondũ rĩu nona maũndũ macio mangora iteharĩire na ndiroĩ ũguo niĩ kĩrĩa ingĩona mbere na thutha no nyone 20,000 ingĩaga mũndũ ũmwe ingĩtie ũguo haha na harĩa no nyone 20,000 gĩtonyo arie nao tonyo mere ũguo na marenda mirioni 3 tonyo mere ũguo ikawatigĩtwo metha-inĩ makĩona TV mekĩrĩgwo thenema cia kwao marona andũ mera kĩrĩa mera kanyamũ kadoti haha kĩrĩa gatune haha ũthiũ makaria gĩkwao
Agia mwale goni amenyire kwaria gikuya mukiu. Ona ngakire mwekera kanyamu. Iyo kire nako. Na nginya kana na gacoro tumira-ini tu. Na kana nako gena kanyamu. Magiuka. Yes. Sasa ndikara tuharirie yundu. Tika tuharirie. Na ndugakoe mundu wa kuhahuka. Ndukamake. Ona ngogucia njoro mere ndukwenda ngoma. Umere orendia muiritu waku gikwanyu. Ukomugura oria nyina. Oria nyina agurirwo. You. Not us. Yes. Yeah, you. You bring things. You give us dowry. You give us dowry, not ask. Yes. Yeah. Yes. Men strong. Strong men. You don't give dowry. No le ditira. Yeah. Makari age. Ya ukikia ona mwali guo. Mari na mwali gutora kene akiu. Akaoria ni kiu. Wana kaigana kwa kama baba ni aguruka. Baba ni aguruka. Oi. Aya.